Ceceni-inĩ ya Chemorogion kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo mbirarũ, arũgamĩrĩri a igeranio hamwe na arutani anene mekũrokete kuoya igeranio. Rungu rwa ũgitĩri mũnene, igeranio ici cikanyagio ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia macukuru-inĩ. Cukuru-inĩ ũyũ wa Kapidasum cikamũkĩrwo na nyĩmbo na ndũhiũ nĩ arutwo kuona gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa mbere kuma mwaka-inĩ wa 2019 kuma rĩrĩa cukuru ũyũ wahingirwo nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri o nginyagia rĩrĩa ũrahingũrirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Kĩgeranio gĩgĩthiĩ na mbere, mbirarũ mwena wa Nanja citirabucia cikaingĩra nginyagia ithaka-inĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ cũrũ kana cerera igwĩka, nayo kamera mũthemba wa drone ĩgĩikia maitho kũrĩa mambirarũ matarakinya. It's all system goes, it's all system goes. Hatuja kuwa na any hitch as if sana, hatuja kuwa na mvua ambayo labda tungetarajia labda ita interfere na our transportation of examination in the morning hours. So it's all system goes. We hatuja kuwa na any issue. Yeah. Ũgitĩri gũkũ ũragacĩrithio na njĩra nene ũũ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya itoi kiumia gĩthiru ĩrĩa yaninire mathaũ matandatũ kambĩ-inĩ ya GSU ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na cukuru ũyũ wa Kapidasum. Lakini tumeweza kuimarisha usalama kwa mtihani na pia general security katika hizo area. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wanafunzi wataweza kufanya mitihani yao kwa njia ya amani, kwa njia ambayo haina utatanishi wote. Nakuo kaunti-inĩ ya Mandera mwena wa Kor cukuru 11 nĩ cicereirwo kwambĩrĩria igeranio gũkĩrĩkana mũtwarithia wa ndege ũrĩa ũgũcigĩrĩte ombire hinahi gĩthaka-inĩ nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka na arutwo atano maremwo gũkĩrania gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa mũiyũro. Kufikia wakati huu ambapo inaelekea saa 6 za mchana, shule 11 hazijaanza kufanya ile mtihani wake. Kaunti-inĩ ya Garissa nakuo abitha ũmwe wa GSU nĩakuĩte na angĩ erĩ mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Dadaab thutha wa ngari yao gũkinya nduthũki make thutha wa ngari yao gũkinya nduthũki makĩhũra mũriũngo wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Today morning we woke up to a GSU vehicle also exploded by an IED near Ege Dam, that's also a Fafi area. They want to disrupt the exam process. They want to disrupt, they have already disrupted government services in Fafi. Mũingĩ ũrĩtio ũikare wĩ maitho na ũhũre riboti o yothe ĩngĩcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri makĩria mahinda-inĩ maya ma igeranio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.